Itherũ nĩkĩoneki ndonirio hĩndĩ ĩrĩa Mwathani anjarĩirie, ngĩkĩonio ũtheri mũingĩ mũno na thayũ mũingĩ ũndigicĩirie. Johana gĩthama-inĩ gĩa Patimo akĩonio kĩoneki nĩ Mwathani kĩa ũrĩa ũkaana thutha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa Mwathani agacoka. Johana gĩthima-inĩ gĩa Patimo akĩonio kĩoneki nĩ Mwathani kĩa ũrĩa ũkaana thutha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa Mwathani agacoka. Johana kĩarĩria makanitha mũgwanja bũrũri ũcio wa Asia, kĩarĩria kanitha wa Efeso kĩmera wendo mũtitũragia. Johana gĩthima-inĩ gĩa Patimo akĩonio kĩoneki nĩ Mwathani kĩa ũrĩa ũkaana thutha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa Mwathani agacoka. Johana gĩthima-inĩ gĩa Patimo akĩonio kĩoneki nĩ Mwathani kĩa ũrĩa ũkaana thutha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa Mwathani agacoka. Kĩarĩria kanitha wa Simuri kĩmera rĩu we nĩonete ũrĩa o manyariragwo tũhũ Ngai gĩitũire kanitha-inĩ. Johana gĩthama-inĩ gĩa Patimo akĩonio kĩoneki nĩ Mwathani kĩa ũrĩa ũkaana thutha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa Mwathani agacoka. Johana gĩthama-inĩ gĩa Patimo akĩonio kĩoneki nĩ Mwathani kĩa ũrĩa ũkaana thutha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa Mwathani agacoka.